Icera-inĩ rĩake njera-inĩ ya Isiolo, mwandĩki mũkaru wa njera Salome Muhia arongoreirie ũhoro wa mũhatĩkano wa ohwo njera-inĩ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ gĩthĩna kĩnene na ũrĩa thirikari ĩrethera kĩhonia kũhĩtũkĩra mũbango wa kũrora werũ cioho cia arĩa mohetwo nĩ mahĩtia manini. Arauga nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ nĩ mongereire mũigana wa maabitha a ũrũngi wa mĩtugo njera-inĩ nĩguo maharĩrĩrie riboti cia ohwo aya macokio igoti-inĩ cioho ciao irorwo werũ. PS hiyo ndio shida ya hao watu sana. Wanasema kesi zao ni ndogo ndogo na makosa yao ni kidogo, and we are very happy that madam, you are taking the right direction, kwa sababu in the next maybe 5 years prisons zitakuwa na half the population if we continue employing probation officers. One of the main critical things ni community service orders, na ndio maana tukakuja na judge hapa, tukakuja na probation officers na ni wengi sana. I think secretary alishawaonyesha, ndio mtake advantage, and I'm directing the probation office, please scale up your efforts in preparing the reports for these people, so that those people with very few offenses, low offenses, they be up for consideration. Mmeambiwa kuwa High Court sasa inafunguliwa hapa. Judge alikuwa anatembelea hapa kutoka Meru, sivyo? Lakini sasa mtakuwa na jaji wenu, na kazi ya judge, ikiwa magistrate amewafunga kwa makosa yale makosa kidogo kidogo na amewafunga mkuwe hapa jela, judge atafanya review of the sentences. Itenya inene rĩa njera nĩ mũndũ gũkorwo na ihinda rĩa gwĩcũrania igũrũ rĩa mahĩtia make na kũgĩa na ihinda rĩa kũrũnga mĩtugo mbere ya acokete mũingĩ-inĩ, noguo oho makorio mekĩrĩre kũiga mĩtugo mĩrũngĩrĩru. Ukipata nafasi, fungua roho, mweleze probation officer kilichokupata. Kukosa sio kosa, kurudia ndio kufanya nini? Sasa ufungue roho, mtuelezee hali yenyu, tujaribu kutatua pamoja, kisha tutarudi kwa jamii kuwaelezea kwamba wenzetu wa prison wamewashughulikia kikamilifu na mmebadilika, ili tupate maridhiano, ili mrudi nyumbani. Tufanye sentence review tuone kama mmeimprove, kama mmebadilika, mmereform. Kama mmereform, tuone kama mnaweza punguziwa zile sentensi zenyu. Gũkorwo na mũigana mũnene wa ohwo arũme njera-inĩ nĩ ũndũ mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa njera arauga ũracangĩra harĩ gũtebebia bamĩrĩ. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, Salome nĩ arugũrĩtie tabarĩra cia mĩako iria nĩ rũthingo, kĩhingo o hamwe na ithugu cia kũrora ohwo njera-inĩ ĩno ya Isiolo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.